Thank you muno murori wa DJ McD TV ni ngeto McD na guku ni kwa McD TV na nona haria ndindi kuria ndimwiraga guku ndigatira guku ni kwa ndagitari kana nutritionist James Njuguna himself guku ni kuo tugutura tondu to no nginya to make sure ati mirire ni mwaria miega no aria kwagirire na njuga maita maingi muno uria Ngai endete no ti uria wewe endete nigetha tuikare nginya uria Ngai endete tuikare no ti guikara twendete tukiria uria twende nikiona mirimu mingi andu marakwo maria nini mathina matarathire mirimu ta cancer blood pressure maundu maingi muno marareho ni mirire peke yake ukaigwa ko ni athuri ni mahinyiririkire piu hinya wa undu rumeni uthire thi niguo lo libido na mangite macio koguo karibuni sana McD TV guko no kwa nutritionist James Njuguna himself na haha tugeithia twira wiki yake koretwo atia na tukiambiriria ndereti ya muthenya wa muthe atwira tukwari horo wake tondu mwira ko ni ndamutigeire ko ndi mwiraga kune kwa nutritionist ni makwa nginyagia hau makwa ni mukemohe koguo karibu sana nutritionist karibu sana geithia murori wa McD TV haria na ukimwire twi mha guku mwena wa thika mbere ni gucokia ngatho ni undu wa comment nyingi ndumirwo ni andu na ngona nima andu ni maturumagirira na kuri andu muno marumagirira ukaigwa andu ni marakuhe uhoro na maheaga uhoro na imwe ndiraririkana ngerwo haria waragi uhoro wigitena na ngakiona ni andu ni makoretwo mari keen na riu andu ni matwikire.com koguo andu ni marenda gutuika andu athomi na ni marenda kwimenya wega ona makiria ucokia ngatho muno ni acio ona acio magiciaga na riu ningi ona acio makihunjagia uhoro ucio tondu muno ni kuhurira mundu thimu akamwira hurira Njuguna thimu mwire kesi yo yaku ni ndenyihia muno ndamucokeria ngatho wakeri ni wiki ikoretwo iri njega ndio nyonete Ngai na uhoro ucio ni ukingenetie tondu ni ndikionete mawega na riu no njugire ati Ngai agitura atuturie na coke atuhe uge muingi ona migunda-ini itu atuhe uge wa kuhanda irio na nigetha tukoragwo hindi ciothe turi na miri miega miri itegwikara ikirwaraga na twikara turi andu healthy ona ke Ngai nyariguaga kenete amen macio ni maundu mega muno na no ndirakiona products no ukiongereire kana irio no ndikire nyingi biu ndirakorwo muthenya kwina njeru muthenya kwina njeru atana mbere muthenya wa muthi ri he kindu ndona haha ingenda ri nyenda tukahutio na akone ta igire uguo andu makigwa uko kuhana atia twakimenya ni ndu nigetha tukiambiririe topic ya muthenya wa muthi tondu kire giturehete haha ni irio na mirire miega ni weno riu ungituhutiria icio ni ndu ri nitukuigwa twakena tondu no twakiuhiga o handu haha hari na irio cia bata muno cietagwo Chinese wolfberry ici ni irio njega cia uhoro wa ugima wa mwiri cia kurora uhoro wigie nda yaku mundu wa blood pressure mundu wa sukari ici ni berries cikiumithetio na ni irio cia bata muno mundu gucitumira ucio murwaru ona atari murwaru na ici nacio ni andu aria matahotaga kunywa maguta ma olive oil andu aria matahotaga kunywa maguta ma olive oil ni mekuhota kuria ici ni mbegu cia olive koguo ni mekuhota guciria na kindu gigwitwo salad na ni irikaga wega muno tondu kuri mundu utangihota gwikia maguta ma olive oil kana no ri mbegu ici ni irikaga wega na mbegu ici no akiona kiri na mai na ni cikaraga wega koguo ni irio cia kuhuthira mahindo me mothe wi murwaru no tari murwaru ino nayo itagwo broken ganodama broken ganodama ri ino ni ya gukorwo igiteithia mundu uhoro wa kuhona mirimu kuma murimu uria wa cancer stage 4 na nginya mirimu yothe andu magiaga naguo ino ni irio njega ni food supplement na muthikiriria ona we ungiciona ni gukorwo igiguteithia mahinda maria ukuigwa mwiri waku utari mwega na tungikiiga miri itu immune ikiri njega ri riu ona bacteria ni guturira tondu bacteria itiendaga immune ya iguru riu koguo andu ndimeraga tuikare tukiriaga irio ciri na bacteria njega ukonaga hindi ciothe irio uraria ni uraria irio ciri na bacteria njega na nigetha ukorwo mwiri ucio waku ugikugitira njugaga ni gutire kindu kia batata mwiri waku ugikugitira gukira ati we unyuaga dawa nigetha igitire mwiri ucio waku ungikorwo unyuaga dawa nigetha igitire mwiri ucio waku ni kuonania mwiri ucio waku ti mugitire
Oguo agire ko mwire waku niguo urakugitira. Mwire waku ukorwo niguo urakugitira. Wow. Rĩu ũmũthĩ ũkwenda twari horo wa kĩndagĩtarĩ. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria horo wĩgiĩ vitamin C na vitamin E na kĩndũ gĩgwĩtwo alkaline na no tũgũkĩhutia horo wĩgiĩ cancer na tũkĩmenye cancer na alkaline ingĩteithania atĩa nĩkĩ gĩthiaga na mbere nĩgetha gũtuĩke mũndũ nĩ ekũhona cancer ahone biũ. Yes. Wow, rĩu rĩ nĩtũkĩambĩrĩria tũgĩthiĩ tuthiĩte gũkũ nĩ kwa Mac-D TV. We ũrarigwo kũrĩa tũrĩ twĩ kwa nutritionist James Njuguna haha mwena wa Thika. Nyũmba ĩtagwo building ĩtagwo Kĩhanya building, second floor, room number 207. Na ũngĩũka gũkũ nĩ ũkũmũkora, namba nĩwe ĩrathiĩ harĩa thĩ, nĩ ũkũmĩona location no twekĩra hau, na tũkĩrĩkia no gũtwĩra namba na twĩre email yake nĩ ĩrĩkũ nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ nja wa bũrũri. Na kĩrĩa ekaga by the way, okaga gũkũ bũrũri wa Kenya atũmaga indo product na no gũthondeke nginya online, na atũmaga products ciake ciothe bũrũri wa Kenya, nja wa bũrũri, USA, kuruta UK, kuruta Australia, kuruta Saudi Arabia na kũguo ũngĩ guothe. Koguo hatirĩ kũndũ ũtangĩona products cia nutritionist James Njuguna. Na koyo handũ ũngĩhota kũgũra rĩ, nĩ gũtarĩria mĩhũthĩrĩre mĩega kana gwĩka atĩa nĩgetha wĩke atĩa ũhote kũhũthĩra. Consultation kaũndũ kanini mũno, tũbeca tũnini consultation, ũgatarĩrio ũkarĩa wega, ũkĩhera mĩrimũ ĩngĩ akũrĩa mamirioni ma mbeca. Nĩ horo wa ma. Ũguo waiga nĩ horo wa ma atĩ ũkĩhota gũikara na mwĩrĩ mwega, ũhoro wa thibitarĩ no ũkorirwo ũgĩthiĩ hihi gũkĩona mũrwaru kana ũkoragwo rĩngĩ maita maingĩ ũrathiĩ kũu hihi nĩ ũndũ wa tũmathĩna tũnini tũrĩa mũndũ angĩkĩrũmwo nĩ mbũmbũĩ, tũrĩa ũngĩkĩrũmwo nĩ nyoka na hau, kana ũngĩkĩgũthwo kana ũkĩgĩe na accident. No ti kũndũ gwa gũtuĩkaga atĩ wĩtĩkaga register ndũngĩikara wiki ũtonetwo thibitarĩ. Ũhoro ũcio ndũkoragwo wĩ mwega na nĩ ũkoragwo ũkĩonania mwĩrĩ waku nĩ ũkoragwo ũkiuga kũrĩ na thĩna. Gũkĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ wa ũhoro wa mũrimũ wa cancer, na mũrimũ ũyũ wa cancer nĩguo ngũgeria gũkorwo ngĩkĩhutithania kana tũkĩũmũrĩka na ũhoro wĩgiĩ vitamin C na vitamin E na kĩndũ gĩgwĩtwo alkaline. Mũrimũ wa cancer nĩ mũramenya mĩrimũ ĩno ĩingĩhĩte mũno, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ, ona to bũrũri wa Kenya, ona mabũrũri ma nanja, na mĩrimũ ĩyo nĩ mũrakĩona nĩ ĩrakĩũraga andũ o mũthenya. Koguo mũndũ aikara atehũgĩte na mũndũ aikara atarĩ mũndũ ũrarora mbere, mũrimũ ũyũ ũgagũthiũrũrũkĩria na ũnyitaga mũndũ oro rĩmwe, na wona wa kũnyita ũgakorwo atĩ nĩ ũrakũgera ngero, na ngero kũgerwo nĩ mũrimũ ũcio ĩgakorwo atĩ nĩ gũgũtwara na kũingĩria irima. Matukũ maingĩ mathirĩte mĩrimũ ĩno gũtiarĩ ya cancer. Mĩrimũ ĩno nĩ gũka yokire na mĩaka ĩyo ya nakũrĩa mbere thutha biũ gũtiarĩ cancer na andũ matiakuaga na andũ matioragagwo nĩ mĩrimũ ĩno ya cancer ũrĩa ũmũthĩ ũyũ andũ mararwagwo nĩ mũrimũ wa cancer. Koguo nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere na nĩkĩ gĩkocaga andũ kũrwara mũrimũ ũcio, nĩgetha tuone atĩrĩrĩ atĩ wĩna mũrimũ ũcio rĩ, ũngĩkĩmenya wĩnaguo rĩ, tondũ ndagĩtarĩ nĩ egũkwĩra, na arĩa materaga mũndũ nĩ mehagia, nĩ magĩrĩire kwĩra mũndũ. Nĩ wega hĩndĩ ciothe mũndũ kũmenya ona ũngĩrwara cancer nĩ wega kwĩrwo nĩgetha wĩharĩrie na ũhote kwĩbanga na ũhote kũmenya ũũ nĩguo rĩ, na kuma haha makinya marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinywo nĩgetha ũgĩtuĩke mũndũ wa kũmenya kana kũrũmĩrĩra, tondũ waga kũrũmĩrĩra mũrimũ ũcio nĩ ũgũgũkora na nĩ ũgũgũtoria, na rĩu ndeto ĩyo ndĩkoragwo ĩkĩrĩ thaka mũno. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo alkaline ĩkĩrĩ njega mũno, tondũ alkaline rĩrĩa yakorwo ĩkĩrĩ njega thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, alkaline nĩ hotaga mũno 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 gũkorwo ĩkĩũraga mũrimũ ũyũ wa cancer. No acid rĩrĩa mũndũ atuĩka mũndũ wa acidic, mũrimũ ũyũ nĩ wendete mũno environment ya mũthemba ũcio. Koguo rĩrĩa ũrona mũndũ araheo tũirio na gĩciko, rĩngĩ thibitarĩ kana rĩngĩ gwake, agekĩrĩrwo karia gakombe, aheo ũkona nĩ atahĩka. Rĩngĩ hihi andũ makĩona nĩ
ni advance ya mũrimũ ũcio kana hihi mũndũ witũ ni atoretio mũno ũguo korwo ukionania ati mũndũ ũcio acid yake ni yabatĩrĩte mũno to naguo mwĩrĩ ni ũtũmaga signal brain ĩtũmaga signal na brain gũtũma signal ĩtũmaga signal tondu yuga kũrĩ ũgwati mwĩrĩ ũcio gwĩ kĩndũ kĩrakũra gĩtarĩ kĩa mwĩrĩ kĩndũ gĩtarĩ recognize ni DNA ya mũndũ koguo brain ĩgatũma signal na signal ni kuga ati mwĩrĩ waku ni ũgũkorwo ukigĩa na acid nyingĩ na acid ĩno ĩratũmwo yũke ĩrũe na bacteria ĩrũe na thũ iria cingĩkorwo ciĩ kũu ĩrũe na thumu no rĩu rĩngĩ mwĩrĩ ũgekora no wa overdone na rĩu no atuĩka no acid yaku nĩ yaingĩha mũno mwĩrĩ nĩ wonaga nĩ thũkagia andũ ũngĩmaka mũno ũngĩigĩrĩrwo kĩgenyo wĩrwo nĩ ũragĩte mũndũ ũtoragĩte mũndũ kana ukorwo wi muici na no wanyitanĩrio na ndwana nĩ ũkuona ona CID ũguo nĩguo ciekaga ciarora maitho maku na iromo ciaku we uramenya nĩ wĩkĩte ũndũ nĩ ũkũmaka na warĩkia kũmaka iromo ciaku nĩ cikwambia gwatũkanga ona nĩ ũkuona mũndũ ũcio nĩ arecũna iromo mũno ũguo nĩ kuga mwĩrĩ wake nĩ ũgĩire na acid nyingĩ to nayo brain nĩ ĩrageria kũmũteithia na njĩra ya defense koguo acid nĩ ciarĩ koragwo ĩgĩtũmwo ĩthondeke kana ĩkĩrwo ĩrũe na ũthũ ĩrĩa yaingĩra mwĩrĩ kana thũ ĩrĩa ĩrakũrĩra mwĩrĩ tondũ ona cancer ĩgĩkũrĩra mwĩrĩ ndĩtambũragwo nĩ DNA yaku koguo ĩkoragwo ĩ thũ koguo mwĩrĩ ũkambia gwĩka atĩa angĩkorwo na indo ta fibroids indo ta cyst indo ta cancer indo ta tumor andũ acio othe makoragwo marĩ andũ acidic na andũ acio othe nĩ makoragwo nĩ makinyaga handũ makambia kũgĩa na nausea na kuhoro ucio wa gwĩtahĩka koguo nĩ atĩ mũmero ũcio kana kĩndũ kĩu kĩrakũra thĩinĩ wa mwĩrĩ gĩtirari recognize nĩ mwĩrĩ waku na koguo mwĩrĩ ũkageria kũrũa na njĩra ya kũrekereria acid nyingĩ ĩrĩa ĩcokaga ningĩ gũtuĩka mwĩrĩ nĩ wa kũhe acid nyingĩ na ĩgagĩkorwo ũgakĩmesi nawe kĩndũ gĩgwĩtwo alkaline hĩndĩ ciothe tugaga yumaga gĩthimagwo kuma 0 nginya 14 gũkuma 0 nginya 7 nĩyo twĩtaga medium na rĩu hau nĩho gĩthimo kĩa alkaline thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ ũtarĩ na ũru mũndũ nomo agĩrĩire gũkorwo 7 no mahinda marĩa mũndũ akĩambata rĩngĩ 7.35 ũgagĩkorwo wĩ mũndũ wĩna hinya kana mũndũ healthy atĩ ona ũngĩkorwo ũkĩrwarĩte homa nĩ kũhona na ihenya kana ũngĩkorwo wĩ mũrwaru nĩ ũkũhona na ihenya no angĩkorwo ũkĩrĩ na mũrimũ wa cancer nĩ kwenda ningĩ ambatĩre kinye 7.5 alkaline koguo nĩ yumĩte harĩa acid ikinye harĩa 7.5 ũguo nĩ kuga atĩ mwĩrĩ waku nĩ ũgũkorwo cancer nĩ ũgũkorwo ĩgĩkua na ndĩngĩhota gũ-spread kũndũ kũrĩ na alkaline ĩngĩkorwo ĩrĩ ĩkorwo kĩndũ 5 kana 6 ĩngĩkorwo ĩthĩ rĩu ona hĩndĩ ĩyo nĩ gwĩkaga spreading ĩspreadaga mũno na hĩndĩ ĩyo ũkona mũndũ ũcio mũrwaru wa cancer ona ũngĩmũhe karia no egũtahĩka mwĩrĩ wake koguo o ũguo ĩthĩ atuĩkaga mũndũ acidic koguo level ya acid ũrĩa ĩraingĩha noguo nake mũrwaru cancer ahota gũ-spread tondũ environment ĩyo ya acidic nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno na ndwari ĩyo ya cancer koguo o ũrĩa ĩra progress o ũrĩa ĩrathama noguo nake mũndũ atoretio atĩ ndangĩrĩa ngirini ndangĩrĩa mboco rĩu ona rĩngĩ nĩ ũkuona rĩngĩ ararĩa gakima na kanyua karia ona gũtikorwo ona iria rĩrĩ no tũrĩtaragĩra o kĩrathi gĩa gũthondeka acid nĩ acidic forming food koguo alkaline ĩkĩrĩ njega mũno na nĩ kũrĩ irio iria tũngĩkĩrĩa itũteithie gũthondeka alkaline thĩinĩ wa mĩrĩ itũ na twa improve alkaline ona cancer nĩ gũkorwo tũkĩũraga koguo no tũkorwo tũkĩrĩa irio na tũgathima speed na twa control nĩ tũgũikara matukũ maingĩ ona rĩngĩ no wĩkore we nĩ ũmĩhotire kana we nĩ ũmĩũragire handũ ha cancer yo nyene ĩkorwo nĩyo ĩrakũraga koguo level ya mwĩrĩ wa mũndũ yagĩrĩire gũgĩkorwo ĩkĩrĩ
pH mugwanja koguo mugwanja ni njega tondu mugwanja ona ungikiria tumatharu ndukurungurirwo ngiria tuvoco ndukurungurirwo ngiria gacai ona andu acio makiria gatothi matingurungurirwo no mundu wi below anything below 7 tumitaga acidic koguo acidic neka wega ndagitari ni kuhutia gwa kurungurirwo mundu urunguragirwo niki urarungurirwo tondu pH yaku ni ikurukite below 7 anything below 7 wara kwaja kindu kina acid ukarongorerwo fio anything below 7 consider one acid riu we no atuka mundu acidic na riu ungire irio ciothe ciri na acid ona gacai ka macani ni ukurungurirwo nduri ungi ni ati koguo mundu agirire gukorwo alkaline pH yaku ikorwo ikindu 7.35 na guthii na kuu mbere koguo ingikorwo i mugwanja 7.35 riu uhoro wa kurungurirwo ndungurungurirwo na nikio njugaga riria wagia na uhoro wa kurunguragirwo no kaigwa ni urarungurirwo muno uguo ni kuonania kuri na kindu gitari kiega thiini wa mwiri waku na uria wagiriire ni gwika angikorwo ni uraigwa o waria antacid ni uraigwa kirungurira tiga kunywa antacid muno tondu kirungurira kiroiga mwiri waku kuri na thina thie wone murigitani mwire nie dawa ici cia antacid ni nyuire muno na ni kirungurira ni gikirire nigetha ukirorwo gikwo screening akwire kiria kiratuma kana kiria kira cause mwiri waku ukorwo ugithondeka acid na iyo noyo njira iria njega ya gukorwo ati ni ugukorwo ugiteithika handu ha gukorwo kirera murimu na gukorwo ati urathondeka short term treatment ati we wanyua waigwa umuthi tondu nuraria tunyeni ugakiaga gukirungururwo muno tondu ni ukuire antacid nako icio uhoro-ini wigi acid ugaga thu mwiri waku wi kindu wi mundurume kana wi muthuri ni kuga wi kindu kira cause gutuma ukorwo uri na acid koguo kuiguaga heartburn tia gukuaga kaundu wewe kanini kuiguaga wi bloated ndugakuwe kaundu kau we kanini ati undu urathie kiumia gigathira ukaingira kiumia kiria kingi ona ogwo noguo tukiugaga kironda ati gikironda ni kirathie wiki gigathie wiki ya keri na gitirahona twarira ndagitari waku mutariri horo wa kironda kiu nigetha mukirore na njira ingi mutige kurora bacteria ria kawaida na andu mathiete ogwo ni makoragwo makihona vitamin C ni dawa njega muno uhoro-ini wigie cancer na vitamin C ungithecwo na dosi njega ya vitamin C ona ungikorwo wi stage 4 cancer ni gukua ikuaga na ikuaga igakua fiu wow vitamin C iyo yuraga cancer muno na ungiheo ta gukorwo ni uraheo o he wiki ukaheo dosi njega thiko ithatu hari wiki ni ugukorwo ukiuraga cancer na hau ni ati ni gukua cells ici ni gukua ikuaga na ugakinya handu ugakigwa mwiri waku naguo ndukiri na mathina maya ma gugitahika na ndurakigia na thina ati uria mundu aiguaga o uria uragithio kirwarite ukaigwa mwiri waku noguo uragithuka nayo nyamu igwitwo vitamins nyamu ino igwitwo vitamin C ni koragwo igiguteithia muno tondu dosi njega ya vitamin C ni itumaga mwiri waku ugie na immune na ukorwo wi wambatirite uhoro-ini wa kurwa na murimu uyu wa cancer na gicunji kinene muno kia iguru muno koguo vitamin C na kindu gigwitwo vitamin E icio cicieri ni kindu kia bata muno tondu ta vitamin E ngirora bara iria ikoragwo ikirwo ni drugs ciothe kuma chemotherapy kuma nutritional nyamu iria ikionanagia graph iria ikoragwo iguru muno ni vitamin E koguo vitamin E ungihota gukorwo ati ni uraria vitamin E na muno muno ugerie kuria vitamin E natural itari ya guthondekwo ni koragwo njega muno na mundu ucio wa murwaru murimu wa cancer angikorwo ni uramuhota kumuhe dosi njega ya vitamin E ni urakorwo kimuteithia gicunji kinene muno na gutuma maisha make magituika magutura koguo vitamin E vitamin C na vitamin E ni minerals cia bata muno na ni cure iyo ni cure ti
ti ku fight ni kuhura cancer kuraga ne kahonia mundu koguo vitamin C and vitamin E ni gukorwo igiteithia murwaru muno he kindu gitagwo chili na kindu gigwitwo chili pepper na broccoli he vavai ni hari kiwi fruits ni hari mashugwa ni hari ndimu na vitamin C na vitamin C toyo tu igikorwo vitamin C toyo tu igihotana mundu kuma kuri uhoro-ini wigie kurwa na cancer ni ginya vitamin E na matunda maya waigwa ndagwita kiria mekaga ni mahotaga alkaline forming food koguo alkaline ya kwika bati na ni hori gukiuma haria mugwanja area neutral ituike ni gukinya 7.35 to 7.5 na no ya bate no ria irabata no gu nayo cancer iragia na gitangiko ona ni kwaga nginya no yageriera cancer ndi ona ndo yageriera ya kuhihia uria alkaline nyingi no gu nayo ikuaga tondu environment yo ya kumenya yendaga kundu kuri na acid nyingi ungienda cancer ikorwe kenete kundu kuri na acid nyingi irio ici ndagweta horo-ini wigie kiwi strawberry cauliflower pineapple ni matunda mavata muno mundu ena murimu ucio wa cancer na mekirathi kia iguru muno kia iguru muno mekirathi kia iguru muno uhoro-ini wa kuhonia murimu ona kana mundu ni akinyite stage 4 matunda macio koguo murwaru ucio korwo no mukona ni arareherwo chili pepper akakorwo ni arareherwo broccoli ivavai ndare ici muigwa ndare na cauliflower inavu na matunda mega mundu ucio murwaru muni aheo muno tiga igocirora sukari tondu ni iri na compound cia bata muno cia gutuma cancer yo igie kiaga gwati ona ndiri time ya kuria calories kau ke thini wa matunda macio na matunda mau ni makoragwo na healing powers cia hinya muno o ta vitamin E o ta vitamin E koguo to nginya ati wethere mundu vitamin E agikorwo ni kuhota kuhe mundu ucio riu bare yo roneka ni equivalent koguo no iritwo no ta vitamin E na tondu matunda maya ni accessible niki gikugiria mundu uria wina murwaru akorwo akimaga riu ningi vitamin E ni koragwo iri njega muno horo-ini wigie blood pressure tondu vitamin E ni ya guthondeka thakame thakame yaku ndingimata muno wina vitamin E ya kuigana thakame yaku ndingihutha muno wina vitamin E ya kuigana thakame yaku ndingi build clot wina vitamin ya kuigana koguo nona ina ruru akwi ni nyingi tondu riu ningi on top of that vitamin E ni boostaga vitamin icio ingĩ ciothe koguo a vitamin D a vitamin C a vitamin A ni mekubustwo na nikio itagwo vitamins booster koguo ni boostaga all the other vitamins koguo vitamin E bata muno na vitamin E ni koragwo nyingi maguta-ini ma olive oil koguo toguo kunjuragia uhoro-ini wa olive oil na ndoiga andu aria matangihota kuria maguta kana kunywa maguta ma olive oil ni mairagia andu aingi ngoro koguo no arie matunda maya mbegu ici na mbegu ici cietagwo ni green peated olives na mbegu ici ni njega muno tondu ici itikiri na mucamo uria wa maguta maria ciina mucamo wa avocado kuguciriria ihana uguciria ihana mboga koguo itiri na undu ucio munene koguo horo-ini wigie vitamin E ni njega muno no horo wa guthondeka blood pressure na ni thondekaga blood pressure ya mundu na mundu agagikorwo akiri mwega tondu no akigwa tiriri ni kuona thakame guti clot ni kuona thakame ni huthu wega ti mata na ti huthu koguo thakame yo ni kuhota gucera tumikia haria yagereire tu pluralist tumikia turia tu blood vessel turia tunini muno ni kuhota kuingira nigetha itwarire tissues irio na oxygen na brain nacio ikakorwo igitwarirwo irio na oxygen koguo riu circulation ya mundu kana vitamin E igakirwo ni improvaga circulation thakame igacera wega tondu riria thakame taracera wega riu ucio ukoragwo ri thina undu uria ungi ni ati vitamin E
nĩ agĩrĩire gũkorwo mũno andũ kũgeria kũhũthĩra natural ikorwo ĩrĩ natural natural kuma kũrĩ natural gũkĩra ũhoro wa kuma kũrĩ ndawa ya gũthondekwo ĩthondeketwo kana nĩ processitwo vitamin E nĩ wega gũkorwo ũkĩrĩa natural nĩ kũrĩ mbegũ ciĩtagwo sesame seeds na nĩ high in vitamin ongorwo nĩ spinach makoragwo na vitamin E vitamin E ĩkĩrĩ irio-inĩ citũ na kũrwo andũ no mahote kũrĩa irio ici citũ wega marĩe green wega nĩ mekũhota kũgĩa na vitamin E ĩyo ĩrĩ natural. Koguo mũndũ ũcio mũrwaru angĩkorwo arakĩrĩa irio kana ndawa cirĩ na chemical na already nĩ mũrwaru chemicals itirĩ hĩndĩ ingĩtũma ũhone. Ũngĩkorwo wĩ mũrwaru na indo iria ũrarĩa cirĩ na chemicals chemical itingĩgũteithia ona hanini tondũ nature no ĩkũrehere mũrimũ na nature no ĩgũkũrehere cure. Koguo nature ĩthondeketwo wega mũno nĩ Ngai ĩka-designwo wega nĩ Ngai atĩ nature yo nyene ĩdesignĩtwo atĩ no ĩhonie mũrimũ ũcio na no ĩkũrehere mũrimũ ũcio. Rĩu mũndũ angĩgĩa na waramanu wa kũmenya ũguo ngwĩciria mũndũ nĩ agũkorwo agĩteithĩka mũno. Koguo artificial vitamin E cia gũthondekwo itingĩkĩgĩa na ũigĩrĩrĩki mwega ta natural vitamin E. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kũgweta nĩ atĩ o toguo ndagweta ũhoro wĩgiĩ nature nĩ kuga atĩrĩrĩ Ngai we mwene agĩthondeka mũndũ nĩ amenyete atĩ nĩ gũgakorwo kũrĩ na cancer na nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo cancer na mũrimũ ũyũ ũhana ũna. Andũ nĩ kũigino maiginoaga maũndũ na angĩ makamatĩki kana makamakua na ũhũthũ makaga kũgwĩkĩrwo atĩrĩrĩ kĩhonia kĩao kĩrĩ irio-inĩ ici tũrĩaga. Na andũ magĩtuĩka andũ a vegetarians tondũ no hinya kwĩra mũndũ atuĩke vegetarians. Ũngĩtuĩka vegetarians ndĩna ũhoro wĩgiĩ kũrwara mũrimũ wa cancer ndũngĩkoneka gwaku. Ndũngĩkoneka gwaku. Koguo andũ nĩ tũkorwo tũrĩ andũ mekũhota kũrora irio tukahota kũmenya tũrarĩa irio cia mũthemba ũrĩkũ tukamenya kana tũrarĩa irio cia gũtũkenia icoke itũrehere mathĩna kana irio cia gũtũma mĩĩrĩ itũ ĩikare ĩ mĩega na ĩna hinya. Nĩ tũĩ ithuothe wega atĩ mĩaka magana maingĩ ĩthirĩte gũtiarĩ na mũrimũ ũyũ wa cancer gũtiarĩ ona rĩu ũmũthĩ ũndũ agĩrĩirwo gũkorwo wĩkuo. Koguo mĩaka ĩyo gũtiarĩ processed food gũtiarĩ irio iria irathondekwo rĩu ona ũngĩingĩra ma supermarket maitũ iria processed gũtiarĩ. Koguo no ngĩka mathabu ma naihenya nĩ ũkuona nĩma mũthondekere wa irio na ũgĩ ũrĩa andũ magĩte naguo maka process irio na magathondeka irio cia gũkĩrĩo nĩ mũndũ no i-contributĩte gĩcunjĩ kĩnene gĩa gũtũma mũrimũ ũyũ wa cancer. Na thaa ici nĩcio nyingĩ cia gũthondekwo. Yes, gĩa gũtũma mũrimũ ũyũ wa cancer ũkorwo ũkĩoneka ũmũthĩ tondũ angĩkorwo ndwarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ũngĩkorwo wakiumire kũ. Koguo tũgagĩkora atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ thĩna ithuĩ nĩ ithuĩ problem na ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota gũ-solve problem. Koguo gũtirĩ gĩtũmi o gĩothe gĩa gũtũma tũkorwo tũkĩhera kana tũkorwo tũgĩcaba ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa cancer. Ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa tũngiuga ithuĩ kana twĩ blame ithuĩ we are reliable nĩ ithuĩ tũkosete andũ kana ithuĩ ene gũkorwo tũkĩrwara mũrimũ ũcio. Na rĩngĩ ingĩaria ũguo kũrĩ mũndũ ũngĩigua ndoiga ũru no nĩ atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkosete tondũ kanua kau gaku gatingĩrĩa kĩndũ takahete rũtha. We no nginya ũkere go ahead. No ũngiuga gatikũrĩa tondũ andũ nĩ magĩthiaga ona mũkawa kuona mũndũ etia mboga ũrĩa ũngĩ nĩ etia nyama ũrĩa ũngĩ nĩ etia thamaki mũndũ no ũheaga kanua gake rũtha kĩrĩa gekũrĩa. Koguo njĩra ĩrĩa njega mũno ya kũingata mũrimũ wa cancer
njĩra ĩrĩa njega mũno ya kũingata mũrimũ wa cancer na kũũtooria nĩ kũrora ũhoro wĩgiĩ irio iria ingĩhota gũgũteithia kana irio iria ithondekaga kana ifomaga alkaline food tondũ icio nocio ingĩtũma cancer nayo yage thayũ. Cancer ndĩngĩikara handũ hena alkaline. Koguo ũngĩkorwo irio iria ũrarĩa mũno cirĩ na alkaline, cancer no ithamire. Cells icio no ithamire tondũ nĩ gũkua igũkua. Na no gũkua igĩkuaga tondũ itikorwo na option. Koguo angĩkorwo nĩ kũrĩ irio cia mũthemba ũyũ rĩ, nĩkĩ gĩgũgĩtũma ũkorwo we mwene ũkiuga nĩ ũkũragwo nĩ cancer. Ũngĩkorwo ũgĩkĩũragwo nĩ cancer nĩ gũkorwo atĩ ndũrĩ na information atĩ nĩ kũrĩ na irio kana nĩ kũrĩ na indo ũngĩthondeka kana ũhũthĩre igũteithie kuma kũrĩ thĩna ũyũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ kũnyua maĩ megiĩ sea water, maĩ sea water, cumbĩ ũtugaga sea salt nĩ kĩndũ kĩega mũno. Cumbĩ ũcio nĩ mwega mũno na mũndũ ta ũcio mũrwaru nĩ wega kũmũheaga cumbĩ ũcio thĩinĩ wa rita ta ithatũ, ũgekĩra half teaspoon thĩinĩ wa rita ithatũ cia maĩ, mũndũ ũcio agatinda akĩnyua maĩ macio. Atĩ maĩ mothe aranyua nĩ aranyua maĩ macio. Gĩtũmi nĩ maramũteithia na ũhoro wĩgiĩ alkaline. Angĩkorwo mũndũ ndarĩ na thĩna wa kidney, maĩ macio nĩ mega mũno. Kidney angĩkorwo na thĩna wa kidney, ĩyo noyo ĩngĩgũkania kũnyua maĩ ma cumbĩ. Koguo no ũhotage kũnyua 4 liters, atĩ maĩ macio wanyota ũgekĩra tondũ gacumbĩ thĩinĩ wa rita 4 na kanuthu ga gaciko rĩ, rita 4 na kanuthu ga gaciko ga cumbĩ wa sea salt rĩ, gacumbĩ kau thĩinĩ wa maĩ gekorwo gakĩiguĩka kũndũ kũnene mũno. Rĩu macio maĩ nĩ wagĩrĩire kũnyua all the time. In fact wagĩrĩire kũnyua thĩinĩ wa mathaa 24 ũkorwo nĩ ũranyua rita 4. Ukanina rita 4. Rita 4. Ũguo nĩ kuuga atĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku wothe nĩ ũgũcirculate wega alkaline. Na kũu nĩ kuuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ handũ cancer ona angĩrũgama ona angĩhũmũka atĩ aigue na ikarĩte handũ hega. Koguo gũtirĩ na mahinda ma gũ-spread, cancer gũtirĩ na mahinda ma gũ-spread, nĩ kũra irorĩra irageria kũra ona korwo no ihote kuma mwĩrĩ ũcio no ciume ithiĩ igethe ũteithio kũndũ kũngĩ. Koguo angĩkorwo unless ũkorwo wĩna thĩna wa kidney, maĩ macio nĩ mega mũno kũmanyua mahinda memwe. Ona kaba ũtigare kũnyua macai ũnyue maĩ macio angĩkorwo no wamenya wĩ mũrwaru mũrimũ ũyũ wa cancer. Tondũ cumbĩ tugaga nĩ electrical signal rĩrĩa wĩ mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Koguo mwĩrĩ waku ũkaruta wĩra wega wa transmit signal thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, na mwĩrĩ ũtransmitaga signal ici rĩrĩa kũrĩ na cumbĩ wa kũigana. Rĩrĩa kũrĩ na cumbĩ wa kũigana. Koguo ũngĩkorwo ningĩ nĩ ũnyihĩtie cumbĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, rĩu electrical signal nacio nĩ igũkorwo itekũruta wĩra wega na nĩ igũkorwo igũteithia kũhũrana na mũrimũ ũcio wa cancer. pH kana ĩno tũreta potential hydrogen scale ĩyo nĩyo tũroiga ĩthomaga kuma 0 nginya 14. Koguo kũrĩa thĩ biũ nĩ 0 nginya 14. Tũgakiuga scale ĩyo yagĩrĩire gũikarĩra medium, na medium ĩyo nĩyo tũrona nĩ 7. Koguo 7 nĩ kuga ndũrĩ acid-inĩ na ndũrĩ alkaline-inĩ, wĩ hau gatagatĩ-inĩ. No wakĩrwara kana no wagĩa na mũrimũ wa cancer, nĩho rĩu ũrorio wambatabatĩrie, na kwambatabatĩria kũrĩa kwambatabatĩria nĩ kuona nĩ ũrarĩa alkaline forming foods. Koguo nĩgetha alkaline ĩkorwo ĩkĩambatĩra kuma gĩthimo kĩa 3.5 kinya gĩthimo kĩa kuma gĩthimo kĩa 7.35 kinya gĩthimo kĩa 7.5. Rĩu we nĩ ũgũkorwo wĩ mũhũrani wa mũrimũ ũyũ wa cancer. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kũgweta nĩ atĩ irio iria mũno kana ingredients iria ũngĩhota gũthondeka alkaline njega, kĩndũ kĩa mbere nĩ ndimũ. Ndimũ nĩ njega mũno. Ndimũ andũ moigaga atĩrĩrĩ, ũranjĩra ndĩe ndimũ na niĩ nĩ ndĩ acid, ũranjĩra ndĩe ndimũ na niĩ nĩ ngoragwo na acid na ndimũ, na kũrĩ aingĩ matũrĩte metigĩrĩte ndimũ, na ndimũ nĩ kĩndũ kĩega mũno mũthikĩrĩria. Ndimũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na wagĩrĩire kũmĩrĩa mahinda me mothe.
tondu ndimu ni ina alkaline 50% na ina acid 50%. Ndihana tothi, ndihana ngano, tondu ngano ni acidic. Farming food. Sukari ni acidic. Iria ria ng'ombe ni acidic. Iria ritiri alkaline. Na nikio kuona ringi mundu kana mundu murwaru agithio na mbere na kuongerera akiongerera kindu gigwitwo ndu wa kiria araria. Ni undu wa kiria araria. Koguo uhoro-ini wigie ndimu na kindu gigwitwo cucumber ugatinia nuthu, ginger root no ugatinia ta gakuota, na kindu gigwitwo mint leaves mahuti metagwo mint, mahuti macio ukanyita ukamatukania mothe ukamekira handu hamwe ugathondeka alkaline. Iyo ni alkaline, neyo ni njega muno na mundu wothe urwarite murimo wa cancer. Alkaline ingi ningi guthondeka alkaline na niho turoiga tukorwo tukiria acid alkaline forming food. Kindu kia mbere ni ginger, cucumber na mint leaves. Icio kanyita ugaciikira mai-ini kana ni guspread ugaciikira mai-ini ukanyuaga mai macio tondu gwika uguo ni urongerera alkaline mwiri-ini waku. Na alkaline ukumiongerera ni kuga atiriri no stop progression tondu cancer ikikorwo mwiri waku wina acid nyingi hindi yo wi mundu acidic ni gwe spreadaga. Koguo ungikorwo wi mundu uhotete kuria alkaline food nyingi ndingi spread na ona no wikare matuko maingi. Koguo no wikare matuko maingi na no urikirie cancer na njira ya kuria alkaline forming food. Na irio icio ndirakigweta ri iria itikiri micii iria migunda-ini gwitu iria ndunyu-ini. Koguo gutiri kindu urathie gwetha ukerwo gutiri. Kiria kingi ni cayenne na kindu gigwitwo chili pepper. Cayenne ni firifiri na ngwiciria ni ukona cayenne ni cihare ni firifiri. Na cayenne ni njega muno tondu ni koragwo na kindu gitagwo capsaicin. Capsaicin ri ino niyo twetaga cayenne. Ino ni njega muno na chili pepper. Neno niyo waigwa ni compound twetaga capsaicin na iyo ni kuraga yuragaga cancer tigutigia and especially cancer cia rume prostate cia prostate ni kuraga ciuragaga ti ku fight carrot ni ku fight ona vegetables ni ku fight no ino capsaicin ni kuraga yuragaga na koguo ikiri njega muno na niri hinya wa kuraga cancer ya prostate tondu kiria itumaga compound ino kiria ikaga ino na chili pepper ciatukana cieri kiria ciekaga ni gutuma itumaga cells icio cia prostate cancer ciurage. Koguo nacio ni yego stress ikeraga cio cienyewe ona tikuragwo ikuragwo cio ciene ciurage. In fact ciiragwo iga commit suicide keruta muoyo siga commit suicide. Koguo niri na hinya cayenne pepper na chili pepper gutuma prostate cancer cells icio cia cancer ci commit suicide na ni ciuragaga ni process iyo twitaga apoptosis. Koguo cell cikakua kana ikeyuraga cio nyene na uguo niguo gukoragwo gugithie na mbere. Koguo cayenne pepper na chili pepper korwo andu aria mamenya ni magia na cancer icio nicio icikorwo ciri part ya diet andu magikoragwo mari mbere na andu akukorwo magikua premature death ni undu wa gukoswo ni cancer gukorwo equation iranyiha riu kiri andu mekaga wangorwo ni kanyamu tagaka ni karuru na mundu murwaru akoiga kau ni karuru muno ndikwenda. Cancer ni nduru maita ngiri na ngiri mwiri. Koguo na kavorurirwo kanua na urage thu iyo. Uturia ungi ni ati cayenne pepper ni njega na niri hinya muingi wa guteithia ngoro. Koguo riria uraria cayenne pepper ukururirwo ndagika nyi ona mundu aruragirwo ndagika inya ni kindu 5 minutes. In fact 5 minutes kuma 5 minutes ikoragwo igwite. Koguo muraraka ucio nduraigua munene na wona wanyua gaka na gachili pepper
na and especially gaka riu ningi mwena-ini wa ngoro ino ni tumaga thakame yaku ituike thin igacekeha wega nigetha ikahota gucirculate wega na thakame igacera wega koguo ino ibata muno mahinda maria urahuthira o muthenya tondu niracekehia thakame yaku na niratuma ona ngoro ikene tondu aikorwo thakame yaku yuma nditu thakame ikiingira mikiheria minini small blood vessel na ni nditu ni bidaga ngoro ihure na hinya nigetha thakame ihote kuingira no thakame icekehete ngoro ihuraga ruhi na ikaigua ugagiteithika mwana ucio na hindi irahura na hinya yo ni blood pressure hindi irahura na hinya ndio kuhura na hinya automatic ni blood pressure yes na ni kiri na compound cia bata muno cia kuhurana na bacteria cia kuhurana na thuiria muno itugomagira na ikahota kuhurana na bacteria ciothe iria igikoragwo thiini wa mwiri wa mundu koguo riria mundu akiingira stage 4 let's say kuma stage 3 kuingira stage 4 andu ni mambagaria kugia na frequent infection koguo ni arikara akiuga na ni araturwo akaikara akaigua na ni ndiraturwo ongo ni nyondo eimbire riu frequent infection ni kugatiriri riu no umite stage 2 riu wi 3 na ni kuma 3 ukiingira 4 koguo riu ukiri 4 riu wetu mahira haria hena cancer ni hakiri uibu kiri naguo na hindi yo nirahota guthama kugerera thakame-ini wa koguo andu ni mabatie gukorwo makiria irio muno cikirio na fiber fiber ni njega muno mahinda maria uramenya fiu ati wina murimu uyu wa cancer ukariaga irio ciri high ni fiber na fiber ni njega muno kuri o mundu wothe kwi mutumia na kuri muthuri irio ciri na fiber ni itumaga nginya na mwiri waku wage gukorwo ina maguta maingi maguta ma cholesterol fiber ni njega tondu wa mbere ni kugiria urie muno ni ndakwendire hindi yengi gikwira fiber ni itumaga ni hotaga gu communicate na brain na ikahota gu control da uhoro wa guthia irio tondu ni kuhota kwira brain tiga gwikira irio ingi ni ndi kwenda irio ingi kana ndeo ni iganire na brain yarikia kwirwo gu comply ni henya muno igakwehereria craving na ikiheria appetite koguo ndungiria ringi no kaigua ndu kwenda na wahona wikuhererio craving ona wikota ni mugunu na nikio urakora mundu uninite thikũ ithatu ndariaga wiki ndariaga ni arwarire tondu arakwira ndari na appetite ni tondu ni murwaru akarwara nginya ki brain koguo brain ciake tingenu koguo itirahota gwika atia kuheana orders na koguo ciarega kuheana orders ugagikorwo ati area yakwaga ya kukuhariririo rie ya gukuhe appetite ndirakwira ati riu nwagire gukuria na riu wagite icio wagite appetite no kaga craving riu irio ngirigeria ni gutahika ni koguo kaba hindi ciothe meciria maku magakorwo mari mega ikaituhe brain irio iria ciendetwo ni brain ni maguta na maguta maria mendetwo ni brain ni natural fat maguta kuma njugu karanga iria turiaga almonds walnuts coconut oil olive oil maguta mothe natural brain ni endete maguta macio muno na maguta macio ni mega tondu ni mahota kugitira brain na nigetha brain ikahota gwika atia umenye brain no iguteithagia yona mwiri kwagia na thina brain no yo ungimeria poison brain no igukwira tahika no ikuga tahika ti kwega agikorwo ndani ya hura signal tondu nda yaku ni hota communicate wega muno na mutwe koguo no twagire hindi ciothe kumenyera brain ino nigetha nayo ikahota gwathana wega na ikahota kuheana commanding wega tondu riria warwara muno wage na acid nyingi muno acid ni tumaga mundu a deplete oxygen na brain yake yagariera ria kuigana riu brain yaku ni ndwaru ikwaga oxygen yage irio riria urona mundu ari na cukari mwingi muno riria urona mundu thiini wa thakame ena acid nyingi muno uguo ni kuga room ya oxygen na ya minerals iria iragikuo ni thakame ni kuga ati ni nyihite na riu iron ni gukinyiha muthikiriria ni ukona mundu ni akugana nduragia riera ria kuigana nduri mukenu wina fatigue no aigua riu kaigua nduiganire mwiri waku ti mwega na riu ningi kiu no kindu kimwe gya kugiria brain ciaku irute wira wega na ngwiciria muthenya wa muthi gukinyia hau na ni njui ati andu no mateithika no mathi wega riu ri hena kaundu ngwenda utaririe ndagika cigana ona tukirikia utwire atiriri
no igo horo wa vitamin C, vitamin A, vitamin E he mundu njigua atene athi guthecwo oge advice mundu athecwo kana mirire niyo mega ukira guthecwo natural mirire niyo mega vitamin E ria spinach maiki ria fruits ria fruits handu hoeragwo wina deficiency ri na ni ndimwirite wega ati cause ya disease ndire kindu kingi deficiency ya minerals ria minerals ria irio una waria irio waria wega vegetables nigetha tondu riri ungie kimugate kigima kia bovuru ri ona ungikorwo wina green hand ikoragwo kwa ndi muhunu wahe sabacia ithatu ri ona ungikorwo wina vegetables cia kwara gukwira ndi muhunu kuguo kira twikaga ri room ya gwikira irio njega ri tugurime replaceaga na irio itari no teithio thiini wa mwiri kuguo naguo mwiri ri ugakoragwo hindi ciothe wina mathiri hindi wina mathiri deficiency ati ni urendwo more minerals ni urendwo more vitamins na nduri niki gikugirio ke inject na wake inject ri no ndawa yo ni iri na chemical na hindi wi murwaru ri wi murwaru ndukiri hindi ungikirwara na ringi ono kiria kirakosi muno ni chemicals na ucoke ukorwo ukuhonio ni ndawa ciri na chemical kuguo ni wega ukoragwo kiethera vitamins na minerals naturally tondu ciri irio-ini citu ciri irio-ini citu tukorwo hindi ciothe miri itu ni turare irio cia guteithia miri itu koguo miri itu ni rahota gutuhe kinga miri itu ni rahota gutu protect miri itu immune yayo ni njega na guthondeka immune ni kuona ati ndurare irio ciri na glucose ya iguru tondu glucose ni ngiathi iguru na nginira gwithia immune na hindi ciothe immune ya iguru ni ikoragwo ikirora mwiri waku na mwiri waku ugakorwo ati ni mugitire mwiri waku ni hotete kwigitira mwiri turaiga mwiri wigitire guo mwene gukira gukorwo kigitirwo ni ndawa tondu ndawa ni ikiagaga na ndawa ni ithiaga ikagia na resist mwiri waku ukaresist ndawa riu koguo ngikorwo we uragitirwo ni ndawa no ukorwo wi hatikaini riria ndawa yatuika mwiri waku ni uramikararia. Wow, thank you so much nutritionist James Njogona. Riu ndendo twira kuri uri namba ya thimu tuhe email yaku na nigetha mundu wi nja wa bururi mundu wi Kenya ngenda kwararia agukinyira na njira hutho na tukamwira atiriri maundu ma uratutariria ni kuhutiriria wenda kumenya maundu ma into details no thimu kumuhurira book appointment ukamwikara thi nake kana umuhurire thimu agutaririe thimu-ini na consultation arehe kia goro no tufeca tunini na ugaikara mundu muthondekega no kari uria kwagirire ni namba yakwa ya thimu ni 0721 821 348 0721 821 348 muthikiriria o hari uri ngikorwo wina kiuria ni chokagiria mundu kiuria na ukicokia kiuria ndikirihagia no ungigikorwo kiri na mathina ni ndendaga twaranirie nigetha ngigutare kuma hau murire wa irio ni ugucenjia tondu no discipline yendaga ningi ungikimenya irio ici nicio cindeheire thina ri na ni uciendete ri ndikwenda kigiria gia kuga no citigane nacio. Yes. Ungienda kunyandikira email ni james.njogona7796@gmail.com na twiko riu twi building itagwo Kihanya building second floor room 207 ya kwena Naivas supermarket we Naivas mukiro ugini hari na Equity Bank koguo wahituka Equity Bank niho gukora Kihanya building tukoragwo tuli second floor koguo ono ngiuka hau second floor ungiuka ono ngi na first ukiuria kwa Njogona ni ukwonererio wega ni mauro makoma mega. Thank you so much ginya hede yo gemorero wa DJ Magdi TV no thina mbere na go share links ici tondu kira kingenagio na share ici muno cia ndagitari nigetha andu mathina mbere na kumenya ndagirire kuri atia nigetha hone njagirire kuri atia ndeherie mirimu na maundu mangita macio ngai murathime na mwimenyerere muno na twikare tukihoanagira tuhoere ndagitari witu muhoere na inde muhoere tunyitane uguo nigetha ngai atume tuthie kuria we endete no tukore ithuĩ twendete. Thank you so much till next time. This is DJ Magdi TV.